haha niho tugaga maundu ni mega. DJ karumbo ka wendo hau. Kirore tugende twendaine twibere ya Ngai na mbere ya andu aya tumamenyithie ti theru twohithanio ni wendo nginya tene nginya na hinya riu ni warikia gutwika kihehenji kia ngoro ino yakwa ina iguru ni kwerwo ni ndandika kihengere kia ngoro wi wakwa matunahia mumunyano na ndugetigire uhimbirie ucoke unyinie ngemicugwo ni nyakinyua tugikũngũĩre mũthenya ũyũ wewi wakwa wa maica hinya na hinya rĩu nĩ warĩkia gũtuĩka kĩhehenji kĩa ngoro ĩno yakwa ĩna igũrũ nĩ kwerwo nĩ ndandĩka kĩhengere kĩa ngoro wĩ wakwa matũnahĩa managĩrĩria gũtuĩke koitũ ona kwaranĩria nĩguo arĩa metiragia kũharana. Wase ladies wanaume hayai kila mtu ala tuana kazi and nĩngwendete mũno. We compose, breathe in and then waria kahora. Wow. Eni abiabe nĩngwendete mũno. Wow. Na nĩkĩo ndoya ithenya rĩrĩ gwĩtĩkĩra ũkũrehe harĩ arata akwa akiandaria na bũrũri wothe ũmenye nĩwe wakwa. Nĩ ũhotete ngoro yakwa mũno tondũ kuma rĩrĩa ndatigĩirwo mwana woire mwana ũcio ona ndwamuonete nginya mbica hana atĩa no ndwaiguire nĩ ndatigĩirwo ndarĩ Nyĩrĩ wĩra rĩrĩa ndatigĩirwo mwana ndakwĩra ũguo wanjĩrire ngũhe namba ya sister yakwa ũthiĩ ũgĩre mwana ũcio. Ũndũ ũcio wika no watũmire ndũ itua rĩa gũkwenda makĩria ũrĩa ndakwendete mbere ĩyo. Ũroraga mwana ũcio ũtaro waku Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ atũũre akũrathimĩte na tondũ wĩna twana onawe ciana icio nĩ ngũtũũra ndĩciendete tondũ nĩ wendete wakwa already na nĩ ngũtũũra ngũteithĩtie nginya kũrĩ arata akwa. Wow. Yeah. Thank you. Tupigie makofi tafadhali. Hey. Ongelea mic. Wacha niseme asante. Ya utumekuja. Mimi sikuangi microphone friendly sana. But nashukuru sana kwa kila kitu. And I say yes I do. Wow. Munyitira mahua Daudi ndendo umurore uguo wega arike kuga uria rika umuhimbirie mwena uyu no ugiucoka rike na Daudi no anyita wega teheria giti giki haha ona wika ithu arikia kwaria thi haria murekia hanini acoka haha uguo Daudi ndenda muthikiririe haha turanyitana oke haha na muthia utheka mata murenda kiria
no cio rada tu propose nona uke omuhiberie mwena uyu wambe wikaikare no hinge maitho ucoke thikiririe mwena uyu ungi na ugicoke omorore mwire ini uyu ha uke munya mundu wega muhinge maitho mucunge twenda kazi DJ. Dear Anneli, happy birthday, dear Anneli. Happy birthday, dear Anneli. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. May you have many, many more. May you, did I go best, Yaro, me best. May you have. Nemoraina, mutiratu hinya. Mutiriega. Sokera ringi matirari kana kauga kire. Reke ni arikia gutinia keki eterero hanini uguo. Aroete gutinia keki. Daudi wewe sababisha. Daudi Inaini afio. Inaini ya. Steve panda. Steve shuka. Hey. Allah. Mage mweke Nihoke gaithiki Ijana inyare Ndiware kia gutwika kiheheji Yakoro eno yakwa Ina iguru ni kwerwo Nidandika kihengere kia ngoro Iwakwa matunahia Gucokeria ngatho ni tondu wa igongona riri ugubangite na maundu maria mothe Daudi agubangite no kumagweta aramagwetete no niwe wahota watuma wamahotithia gwika maundu maria mothe mekite muthenya wa umuthi tugucokeria ngatho ni tondu wa mwana wao uria ukinyite mwaka umwe ni thengio Ngai ugotwa munena kwaku ature gwaku na kure na njira njega ndagucokeria ngatho ni undu wa Daudi na Ann muthenya wa umuthi matangatha mbere itu ona mbere ya Ngai ati ni mendaine na nimekwambia mucie nitwakimarathima na irathimo ciothe iria ciumaga kuri we nitwameteria kirathimo kia aciari matwike akurathima mwana uria mahete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ani ni arerete mwana ucio na tari wake akamwenda kirathime nda yake na ciana ingi nyingi cia tuhi ona tuiretu na ciana iria kage ya Ngai ndagaciamurania na uria umuhete wa mbere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twameteria utonga uria umanaga na kuri we utonga wa indo utonga wa afya njega utonga wa maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo yorathimaga andu na mbeca marathime yorathimaga andu na migunda marathime yorathimaga andu na ngari njega marathime yorathimaga andu na ministry njega marathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndugu ino yao ni twaria thiini wa ritwa ria Jesu gutiri kindu giguka gatagataine kao kindu kiothe kingikorwo gibangite ni uria mucukani na uria moru gitikuhoteka iguru ria maisha mao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndamahoera kwendana guturaga mutene na tene ndamahoera waiguano ndamahoera Ngai umaheage kumanagiriria ihiko na irie bara na nire maundu maingi no ni tondu wa wendo uria menaguo Ngai reke ukahotaga kumateithia makahota gucova na icio ciao cia kihiko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwamahoera Ngai ati ogwo wambiriria muthenya wa umuthi megutura mendaine ogwo mainanira haha Ngai megutura mainanagira ona nyumba matikoboana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona magikinya ne kuoha kihiko ona magikinya ne gwika hiki ni ukumahe indo ni ukumateithia na njira ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndakimarathima muthenya wa umuthi na irathimo iria ciaku Ngai cirehaga gikeno itarehaga kieha nicio ndameteria irathimo iria irehaga utonga nicio ndameteria ndauga ati ni megukura hamwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo giki kihiko ni giguikara na ni gigutura matigũtigana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o nginya gikuo gikamatigithikania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni megwitwo mami na baba na metwo
cucu na guka na metwo maito na baba ria keri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu maria mothe mangikorwo mekikite thutha uyu thiini wa muturire wa Daudi kana thiini wa muturire wa Ann matikumauma thutha thiini wa kihiko giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu magi family kwa Daudi kana makwa Ann maundu maria twitaga maundu magi family maria twitaga generational patterns generational curses generational altars nitwaregana nacio riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo maundu maria mothe mangitwika mako mahingisha thiini wa family ciao nitwamatigithukania na DNA icio na tauga ya ni DNA ya Jesu Kristo ati matikuhotwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aya mewika maundu manene gukira aciari ao meke maundu manene gukira andu ao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nindakimurathima muthenya wa umothe na ndogo ino irotora wendo uyu urotora na uria ungienda mutigane ndakanahote kumutigithukania uria ugoka gatagati kanyu reke agakorwo egikuo uria ugoka gatagati kanyu reke agakorwo egikuo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa Daudi muhe ugi wa kunyitirira family yake mutongoria na mutungatiri wa family no muheage ugi Ngai no muhe wendo wa mutumia wake na kiani ni twamuhoera uria watwirie twathikagiria athuri aitu reke atwike wa gwathika nigetha mucio uture thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rathima mwana wao na ciana iria ingi iguka thutha uyu thiini wa ritwa ria ithe na ria mwana na ria roho mutheru twahoya twitikaririe ithuothe tuge amen and amen. You are blessed, your marriage is blessed, your relationship is blessed from today forever and ever in Jesus name. Na mutoge na mugie ciana nyingi na mwende Ngai. Amen. Amen. Wow. Amen.